Tapu tapu, toma ihũa rĩa Rosi, kana mũrũthi, kana universe, ona kana kĩheo gĩothe, nĩ rwario ahũthĩri a TikTok mekũrũmenya wega. Rĩendekithia rĩa kũhinga na kũnina rũrenda rwa TikTok rĩatengamanirio mbunge-inĩ o hakuhĩ mĩaka 3 mĩhĩtũku, nĩ mũkenya ũmwe akiuga rũrenda rũrũ nĩ rũrahurutĩra mwaki wa ũrathoni ũrĩa ũrotwo nĩ nginyagia ciana, rũgakĩra mĩkururo ya ũndũire na rũgathingithia na kũiga wĩtĩkio wa ahũthĩri kabirũ-inĩ. No thutha wa kũngania mawoni na ambunge kũmĩcirĩra, kũhĩtũkĩtio TikTok ndĩkũninwo no nĩ kũrũngwo nĩguo kũgitĩra ahũthĩri ayo. Mamwe ma mendekithia makũrũnga rũrenda rũrũ nĩ gũtigĩrĩra ahũthĩri arĩa mamĩiyũkĩtie ta ithũkũmo nĩ marĩhwo wega na video cia wĩnyangio hatarĩ mĩhĩnga mĩingĩ, gũkĩrĩkana makoretwo makĩrĩhwo mang'otore ona thengia wa kwĩheana kwao kũnene rũrenda-inĩ rũrũ. Kwa mũhiano mwaka mũhĩtũku TikTok yathũkũmĩire Akenya ciringi mirioni 47 kumana na iheo irio na kĩmwe kĩngĩkinyia ciringi 45,000 kana kwendia kambuni itiganĩte ũnyitanĩri-inĩ na andũ kĩũmbe na gũkĩringithanio na mabũrũri ma Rũraya, gũkerĩkana rĩrĩ no itata iria-inĩ. Habari yako. Rĩendekithia rĩngĩ nĩ gũtigĩrĩra mĩaka ya arĩa maraingĩra rũrenda-inĩ rũrũ nĩ yathũrimwo na kinyi nĩguo kũgitĩra mwĩcirĩrie wa ciana ndũkonjio nĩ marĩa cirerorera aciari mabucia. Hand. Hair. Kwa mũhiano mwaka mũhĩtũku ahũthĩri matanyihĩire mirioni 22 nĩ meheririo TikTok na akaunti cia ũigithario kaimana igĩcukĩrwo gũkorwo irĩ cia ciana itakinyĩtie mĩaka 13 thĩ yothe na ingĩ mirioni 118 igĩthario ikĩrĩkana nĩ cia ciĩruru cia andũ. Na kuona kũrĩ na andũ aregenyũku maramĩhũthĩra gũtambia mĩhuhu na gũcogera ngũĩ, makĩria makĩhũthĩra ũmenyo wa kĩrĩu wa AI, nĩ marutĩirwo mũkana na ahũthĩri a AI makorio kwandĩkaga mĩkwa yao ti yama no ĩthondeketwo na AI nĩguo ndĩkahĩtithie ahũthĩri angĩ. Kwa mũhiano mweri-inĩ wa Mũgwanja nginyagia wa Kenda mwaka mũhĩtũku, video itanyihĩire 580 cia Kenya nĩ ciatharirio rũrenda-inĩ rũrũ ikĩrĩkana nĩ ciahĩtithagia ahũthĩri angĩ. Oho ahũthĩri angĩ matanyihĩire 90,000 Kenya nĩ marũgamĩirio ũmemerekio wao wa njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe makĩrĩkana kwagarara mawatho na mĩkana ya TikTok o mwaka ũcio wa 2025. Oho no kwendekithĩtio maũndũ ma Kenya kĩũmbe marĩa mareyandĩkithia namo magitĩrwo na kũrehwo andũ marĩthũrimaga video cia Kenya handũ ha macini, gũkĩrĩkana andũ nĩ marĩtaũkagĩrwo nĩ video iria ithondeketwo na thiomi cia Kenya na mũthuri waku wathi harĩa arĩa akora ũrĩwekora hau. Na ũguo video ici nĩ irĩtambagio makĩria kuona macini tikoretwo igĩtaũkwo na ũguo kũgiria ũnyagia wacio. Ninya bako ya thimũ yakwa. Aya utahoete. Niyo na mũthuri ndigaithagia kĩroko. TikTok yambirie kwĩyenjera bũrũri-inĩ hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 na hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya yuthi, ngumo yayo ĩgĩtambata mwaki wa gĩthaka na TikTok ĩrĩa yoyo ya yuthi ĩgĩtuĩka nĩ ya ahũthĩri othe akũrũ na anini. Akenya matanyihĩire mirioni 18.4 arĩa makinyĩtie mĩaka 18 nĩo marikĩte iria-inĩ rĩrĩ, o mũndũ agĩtubĩra mwena ũrĩa angĩhota gwĩkeneria, gũthoma maũndũ ngũrani, kwĩroragĩra mohoro, gũthũkũma ona mwe gwetha ngumo kuo. Rũrenda rũrũ rũkĩhĩmbĩrio nginyagia nĩ nyũmba cia mohoro na mamirioni ma arũmĩrĩri gũciyũkia na njĩra nene, ateti makauga matingĩtigwo na thutha mũtharano-inĩ wa arũmĩrĩri a rũrenda rũrũ. People who are corrupt, people who are incompetent. Ona ciama na morirũ no cionekete rũrenda-inĩ rũrũ, Akenya magĩũka hamwe gũbanga maũndũ manene na kũhothithania atongoria magĩtuo eroreri ende mategũkuruhanio mĩbango-inĩ ĩno. Ahũthĩri makĩrutĩrwo mũkana wa gũikara me maitho mategũthiũrũrwo nĩ marĩa marahanĩka rũrenda-inĩ rũrũ, gũkĩrĩkana kũrĩ na waru mbuthu ituaga rũrenda rũrũ Sodomu na Gomora mathaa-inĩ ma ũtukũ mũtumanu. Let me not catch you on the long side of the school.
Kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũrũnga no ti kũnina, no kũninwo gwa TikTok kũrĩ o meciria-inĩ maingĩ o hamwe na mathirikari kũngĩkinya maũru nĩ mekũritũha kũrĩ mawega. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.